Nĩ ndereti iria ikoretwo iyũhĩtie cia ndege gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley na icigo iria gũkũragio mbembe bũrũri-inĩ. Riboti ya ica ikuhĩ kuma ministry-inĩ ya ũrĩmi ĩgiĩ itanya rĩa thirikari rĩa kũgũra ngũnia mirioni 12.5 cia mbembe nĩguo kũrigĩrĩria ũnyihu ũrĩa ũrĩ ho. Ndereti ĩno ĩgĩcũngĩrĩria minista wa ũrĩmi Mwangi Kĩũnjũrĩ kũũria ikinya mbere ya kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ ũrĩmi gũtarĩria mũbango ũyũ kũrũmĩra mateta kuma kũrĩ ambunge ya gĩcigo kĩa Rift Valley arĩa makoretwo makiuga arĩmi marĩ na mbembe makũmbĩ-inĩ. Something a CS for agriculture should not be doing. Kĩũnjũrĩ akĩgĩa na ihinda iritũ gũtarĩria kamĩtĩ no ndeto ĩgiĩ ũgũri wa mbembe ici, mũhuhu ũgĩtamba ĩtĩ iragũrwo kuma bũrũri-inĩ wa Mexico. You seem to be understanding so much about the imports that you know even the prices in Mexico, Tanzania, that there is a queue in Arusha. Why don't you understand the cost of production, which should be your core mandate in terms of promoting farmers to produce more? 2 million bags was released by the cereals. That was around May. And up to date, millers have not completed collecting the maize. They only managed to buy 1.2 million bags. That means there is still a balance of 800,000 bags at cereal. The projection was 10 million, as I said earlier. Today, it is 3 months after. Meaning, even if we were to do importation, you can no longer import the 12 million bags. Ũndũ ũyũ ũgĩcũngĩrĩria Kĩũnjũrĩ kwanĩka atĩ ndundu ya maminista nĩ yarorire werũ rĩendekithia rĩa ministry yake rĩa kũgũra mbembe ngũnia mirioni 12.5 na handũ hake kĩendekithia kũgũra ngũnia mirioni 6.2 mabũrũri-inĩ marĩa marĩ Afrika-inĩ ya irathĩro. Already we know there is maize in Tanzania, there is maize in Uganda, but the inflows are not enough for consumption. The required amount of maize for milling by our millers. And that is the question people have been asking. Why do you want to import maize out of East African Community and COMESA when you have enough maize? The answer is, yes, the maize is there, but are we able to bring in those trucks every day? Kamĩtĩ ĩno ĩgĩthiĩ na mbere kũhinyĩrĩria Kĩũnjũrĩ gũtarĩria kĩrĩa kĩracũngĩrĩria rũhonge rwa irio nyũmũ rwa Strategic Food Reserve kũruta ndũmĩrĩri mũgarũ na uge wa ministry, kuona kiumia kĩhĩtũku rũhonge rũrũ nĩ rũgire kũrĩ na mbembe cia kũigana na hatirĩ bata wa thirikari kũgũra ingĩ. When I say there is deficit of maize in this country, I speak on behalf of the government, not as Mwangi Kĩũnjũrĩ. No mbere ya gũtheria ndeto ĩgiĩ ũgũri wa mbembe ici kũrĩ kamĩtĩ ĩno, ambunge kuma mwena wa Rift Valley ndũmĩrĩri-inĩ ya hamwe nĩ mekũrĩtie Kĩũnjũrĩ kwĩyeheria gĩturwa-inĩ gĩake nĩ ũndũ wa marĩhi ma ciringi birioni 1.8 iria mekugĩte irĩhĩtwo kambuni ĩmwe kũrehe mbembe gũkũ bũrũri-inĩ. Ona thengia wa amwe a ambunge gũkorwo makĩendekithia kwĩyeheria kwa minista Kĩũnjũrĩ, ndũgamano ĩgiĩ ũgũri wa mbembe kuma nja wa bũrũri nĩyonekete kuororoha thutha wa gĩikaro gĩa kamĩtĩ ya ũmũthĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩta Kamau wa Mwangi.